Gatho nyingi muno mwiroreri wa Kameme TV, gatho nyingi muno wa ngeci ni ndu wa gutwara ing'ana twirire ya maundu makihana barabara-ini citu rucini ruru ngwenda gwitikia ati o haria uri riu ni urakimenya mwena uria ugukorwo ukigera ndukamakia ngikorwo urenda kuma nyumba na ni urarigwo kana ugutiganiria Kameme TV uguo thie haria uguo Facebook @Kameme TV Kenya, ona Twitter ni ugukorwo ugicamania na ithui hau nigetha ukorwo kirorera nigetha ukorwo kirorera tabarire no live o haria ugukorwo ri thiini wa mutambo wa Facebook uguo ndukaigue ukiurirwo ni undu ona omwe. Ni njitagwo Ndung'u wa Mburu, twi haha twi na Bwana Muthiora wa Mwathi, twi na Senator Irungu Kang'ata na twi na Senator John Kinyua. Kang'ata kwao ni Murang'a na Kinyua kwao ni kuria mwena wa Laikipia. Ministry ya ugima wa mwiri riu ri na kanjo ya magavana ire ni marekiraniriire kirore Ngirimiti ya mirutire ya wira ya madagitari igana rimwe aria megukorwo meguku bururi-ini matumitwo mathibitari ma county aria magakinya guku bururi-ini tariki mweri 28 mweri uyu kuma bururi wa Cuba. Kuringana na minister wa ugima wa mwiri no Cecily Kariuki, o county igukorwo kiamukira arigitani eri guku nakuo Kenya igituma arigitani 50 bururi-ini ucio wa Cuba kwamukira mathomo ma urigitani makiria. Madagitari aya a Cuba megukorwo makiheana motungata ma mwanya mathibitari-ini maya undu umwe na kuheana utaaramu uria mari naguo kuri arigitani a guku bururi-ini. Katuigua horo ucio wega kuma kwi Wangui wa Muiruri. Ni undu uria ukoretwo wetereirwo na kinyi ona kugia na uregani kuma kuri kiama kia madagitari guku bururi-ini thutha wa thirikari kuga ni kurehe madagitari kuma bururi-ini wa Cuba kuheana motungata ma mwanya mathibitari-ini ma guku bururi-ini. Starting this session will be taken over by no riu hatire nganja madagitari aya ni magakorwo magikinyia guku bururi-ini tariki 28 mweri uyu thutha wa kanjo ya magavana na ministry ya ugima wa mwiri gwikiranira kirore Ngirimiti ya mirutire ya wira ya madagitari aya. We are here today to celebrate within a very short time what joint consultations, collaboration and commitment can deliver for this country, particularly in health. O county gukorwo kiamukira madagitari eri na ihinda-ini o riu Kenya ikorwo igituma arigitani 50 kwamukira mathomo makiria ma urigitani. Madagitari aya megukorwo makiheana motungata ma mwanya ta uria minister wa ugima wa mwiri Cecily Kariuki aratariria o undu umwe na kuheana utaaramu wao kuri arigitani a guku bururi-ini. We will be pursuing a malaria vector control project which endeavors to eliminate the larvae of mosquitoes that spread malaria, and we'll be coming back again with a specific MOU to address this particular intervention. Munini wa muikariri giti wa kanjo ya magavana Ani wa iguru ni ahembeire ikinya riri na kugari gwa tongoria mafati gutigirira motungata maria mafati kugacirithia ugima wa mwiri ni makinyanirio. The occasion is a demonstration of strong intergovernmental relations in addressing issues in health and other national developmental priorities. Arigitani aria megukorwo magithie bururi-ini wa Cuba megukorwo magithoma kahinda-ini ka miaka 2 niguo kugacirithia motungata guku bururi-ini. Ihinda-ini o riu Minister Cecily Kariuki ni ugirio na gutuika namba ya dagitari eri o county tijiganu riri ni itacukia inene hari motungata na kugacirithia ugima wa mwiri. No tugucoka na Council of Governors na governors tuikare thi tuone uria tungihota ona ithui guthomithia dagitari citu matuike specialized muno makiria na mirimu iria ikoretwo riu niyo iratuhe burden iria nyingi, cancer, diabetes, hypertension na maundu ta macio makonie ki family. Atongoria matiganite ni mahembeire ikinya riri. I'm here on behalf of the Senate just to make a mark that we fully support this. Adu igana rimwe mena skills icio ciothe mauge macio mothe mokite atino mo Kenya ndarwa nukuna county citu ni ciathie na mbere gucia kiune kindu andu mekunidi kumenya uhoro wa kumahe nyumba cina maundu mothe. Magavana matiganite ni makoriro magikira thaini ya kurehe na kurutithania wira na arigitani a kuma Cuba hari kugacirithia motungata kuri muingi. Niguo kugacirithia ugima wa mwiri guku bururi-ini, thirikari nene, thirikari cia county o undu na ministry ya ugima wa mwiri irabatara gukorwo ikirutithania wira hamwe o riri arigitani kuma Cuba merigiriro gukorwo magikinya guku bururi-ini muthia-ini wa mweri uyu. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wangui wa Muiruri.
Riboti ya Wangui wa Muiruri niyo tukwambika ndereti to hau ni tondu warora ngatheti ya The Standard, sweet deal for doctors from Cuba. Ngatheti ya The Daily Nation karatathi ga thutha kauga deal clears way for Cuban medics arrival. Macio nimo maundu ucio niguo ndu uria turenda kwanjiriria kwariria rucini ruru ni tondu madagitari maya kuringana na uria kuragituika na kuringana na uria wakeigwa Wangui wa Muiruri atwira ni ati ihinda ni ikinyu madagitari ba ni megukorwo magiuka no riu ri kiuria ni atiriri ne kwina thirikari cia county wira wao uri koragwo ni uri kutondu ni tururi ongeririkana wega health kana ugima wa mwiri koragwo ni devolved function kana ni umwe wa mahinya maria matambũrũkĩirio thirikari cia county makehererio thirikari nene koguo wira wa thirikari cia county uri koragwo ni uriku naguo thirikari nene ri wira wao naguo uri koragwo ni uriku uhoro wigie madagitari maya igana rimwe we ni uramenya madagitari maya mari uka kuruta wira mugani kana mari koragwo makirihwo mbeca cigana kana uruti wira wao ri koragwo kihana atia uguo niguo turenda kwaririria na tondu twina senator eri haha ni magukorwo magitwerethera na njira ndikiru nigetha tukorwo tukimenya biu madagitari maya ma Cuba megukorwo magiteithiriria Wanjiku na njira iriku namba ni kibugu mugwanja inya kibugu 2 2 inya ithano kana ithathatũ kana mugwanja kana kibugu mugwanja ithatũ ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatũ ithathatũ reke twaranirie rucini ruru nigetha tukorwo tukimenya tuguteithika na njira iriku tambai mutweretheria atiriri senator relationship kana deal ino ya madagitari ni moka madagitari igana rimwe o county turerwe gukorwo ikiheo madagitari meri ni specialist doctors wira wao uri koragwo ni uriku na marirutaga wira atia thiini wa thirikari cia county undu wa mbere reke nyambe nuge tondu bururi uyu witu naguo nitukenagio muno kaundu twaigua gathondekwo ni tako kanene muno makiria madagitari aria maroka bururi-ini uyu witu ni madagitari igana rimwe na bururi uyu witu ri aria mari ku madagitari ni mathomithitio na njira njega reke twambiririe hau nigetha gutigakitania atiriri atia maguka niyo eni ohoro gukira aria maturaga kuo madagitari aria mari guku ni mathomithitio university citu ni thomithagia andu na njira njega kiri aria maroka gwika ri turarehe aya marauma kuria gwitwo Cuba tondu nao kuria ri ni makoretwo makiruta wira uyu na uira wa ma ungithie thiini Cuba ri ni mathomithagia ni matreataga mirimu ino tata tropic diseases ta malaria koguo ri turamarehe tutiramarehe ati no mari thondekanaga andu agwitu na ikipia tondu gukureho madagitari eri gutuike madagitari eri ri tondu umwe ni njui augithie thibitari citu iria nene umwe uko kundu gwitwo na nyuki na uria ungi akorwo hiki kundu gwitwo Nyahururu madagitari itu ri aya mari rutaga wira uyu madagitari itu ri gwitagwo kindu tutaga rifaro ndagitari twina wa nurses wathi haria klinikini wakora nasi witu otore tuturaga tene ucio murimu awo yari atumagira wano ni mundu gwitwo CEO ri kana clinic officer ri atumagira murimu wa murema ri atumagira mundu gwitwo medical officer ucio ni ndagitari ro thomeire university ucio nake wa murema ri akauruta haria haitu gicagi haria handu hetagwo checkpoint agatuma kundu gwitwo Rumuruti atuma kuma Rumuruti ri na kiro Rumuruti atorio ndagitari ri akautuma thiini wa kuria Nyahururu kuu ni kutiretwo rurikoraga ndagitari uyu na ni specialist no horo cio no le kipia ri kuroka andu metago family physician ri ni kuga eno menyeru wa mirimu mingi no at higher level ndararora guku thi ni ugathondekwa atiriri ni uroretwo ni madagitari angi masiu nasi na ndagitari gwikinyira ucio consultants koguo ri andu itu reke tumenye atiriri aya maroka guteithiriria tondu ungithie Cuba ri na ndenda gukwira nama mundu gwitwo senator ni ndari Cuba na tugithie tukiona uria marutaga wira kuria kwa polyclinic uria marutaga wira ri na niguo ingienda bururi uyu tugie na kindu tutaga social workers aria marirumagira kuria micini andu amena diabetes ri andu amena kiria ri mena murimu wa cukari ri ni maranyua dawa uria kwagirire andu amena ukimwi ri kuria batura-ini ri ni maraririria ciagirire tondu wira wa ma ungiaga kumarumira kuma kuria micini atumia aria ritu ri ni mararia iriria magiriko makiria tondu niguo ndonire India kuria Cuba gugikwo ni kuria aria social worker ni mekeire muno social worker nigetha mundu ikinya guka thibitari ri ni arumeire mitaratara iria gukorwo kirumiriro tutigatuike riu madagitari ya moka ya Cuba gutuike onio magugiconia mirimu yothe ati andu aitu ati mundu aitu mario ni mutwe ndarathi thibitari ingi andu marauma okuria micini magoka Kenyatta toria twikaga ukona andu othe moka Kenyatta na murimu ni ungiambire guthondekerwo Muranga ni ungiambire guthondekerwo na Nyuki ni ungithondekeirwo Rumuruti ni ungithondekeirwo Kinamba no ni ndina manade na witikio ni makuruta wira mwega marigana rimwe magayani uguo na ni kurerwo atiriri specialist ti county cio gukona specialist aya ri matiguko mari wa county iyo ni mari utithanagia wira na aria mari county iria ingi
specialist na wina national government ni kumariha ni iri marihaga mushara wina national government ni iri maroraga no county government nayo ri ikumakira nyumba makoro kana kumarihira nyumba iria magukorwo wira wa county government nayo ni provider security ya ndoya na mikare ya omiega twari horo wegi security no horo wegi nyumba na ni undu mwega muno na medical association kana Kenya Medical Practitioners and Doctors Union nimo kirire muno deal ino na makauga ti njega tondu matia consultirwo kana input yao ndiakorirwo igikirirwo ekiheo attention o yothe makauga atiriri Kenya kwina specialist doctors igana ni mweria 70 no mwe aria matandikitwo mawira kuringana nawe secretary ni ukuona ta haha he gukorwo hena thina thiini wa urutithania wira wa madagitari aria me thiini wa Kenya na andu aya me gukorwo magiuka tondu already ni kuhana ta aikorwo union irauga ndikwenda madagitari macio ri me gukorwo makirutithania wira na njira iri kuona madagitari aria already me guku wa mbere njuge ni nguregana na mundu gwitwo union bururi ni tukoragwo na deficit no ya madagitari tondu ungioya ratio ya dagitari wi muingi ya Kenya ngwiciria ni dagitari umwe hari andu ta ngiri ciganona 16 koguo twikona deficit nene ta ici registered doctors aria ma practice ni kindu ngiri 10 na ngwiciria tofacio ngiri 10 vast majority yao me private sector aria me government sector ni kindu ngiri 4 kana 3 koguo kwiraga bururi uyu nigetha ukinye haria wagirire wagi gukorwo na madagitari ngiri 60 at least minimum kogo twekora muno gukinya level ya ngiri 60 thiini wa bururi uyu tura import niki edona yake hena deficit tabe twajerie from that angle two kurerekana kwina 171 trained specialist aria matandikitwo mawira tukona atiri kuna madagitari maingi muno senator wi dagitari ni ukumenya kwina madagitari maingi muno maria matari mawira na kegure ni maheni oko he university andu othe mathi ya university oko he kothi ituire nginya riu igarantiagwo employment ni thirikari no medicine tiga hindi no maragomire cause kindu gitagwo budgetary disruption irahonete kuhumia county program iraje kugia mathina otherwise kumaria tutuire mundu othe weka medicine neka pharmacy akoretwo akigarantio employment ni thirikari no agi uhoro wa specialist nindera kuregana na that data ya union no ne to assume ona nima specialization ikoragwo maundu-ini maingi muno na ni maundu ngurani kwa muhuano taru area takoragwo na andu at all taru area no itagwo ya radiology radiology ni riri no na machine ici cira thirikari irarehire ino ireka leasing ya machine icio machine icio ri ci operate na nyamu itagwo radiology process fulani na madagitari gimati Kenya tutiri na specialist a area yo tondu wake one andu ingi meguoya wa machine icio tondu ciragwo ni ye mitaga idress kosaga cancer kwa madagitari gina mati mathi into that field two Kenya tutikoragwo tu very advanced na area cia machine kwa tutikona na specialist yo kwa amongst andu amaro Cuba amwao ni andu specialist na area itagwo ya radiology iria ina major gap thiini wa bururi uyu okorwo ni wona arimu ni kugia nginya na surgery cireko bururi uyu ugakoraga surgery icio cigikwo ni kuraga andu fulani na nikiona ni muona andu magithi India tikuga ati machine itiri Kenya no ni gukorwo hihi mundu uthomeire karuta kau hihi ni specialist wa kurenga mundu meciria kana tombo ndariho nona koguo ri specialist ya mararehwo kuma maburi manager me in fields iria tuna deficit tondu ni kwa specialization ni nyingi kwa muhono kuri andu ma specialize no horo wa ciana metagwo pediatrician aya kuri ma specialize na maundu matumia metagwo gynecologist kuri ndako etagwo radiology koguo in specialization in medicine ngurani kuri ya maitho ndio metagwo ontology etonyita riu in short those specializations ile na ikawe a certain area mareingi no gwe area mataringi na ni marendekana na nikio turagira andu kuma Cuba tugie go fulfill that gap na nekegoro ndumwe na niguo ngurikia naguo njuge ati Cuba dagitari arihagwo ta nurse uri arihwo Kenya tabe twaji of course wana beja nini na nikio ndo shimara ku export labor na kwero ni very competent competence yao very high ni dia vile Cuba onu ogiatwira
competence ya madagitari ya Cuba iguru muno amongst maundu maria mothe mundu gwitwa Castro atigire kira Cuba of course nego kira go ida akiri mwega na korogosho no undu mwandu othe matekitie ne kire oro ogima wa mwiri bũrũri wa udino Cuba kuraivo health system ya ore atigire mibanga ni mabũrũri manini muno matigire bakona that health system in such a manner bũrũri wa Cuba ugikonya mucietagwo ranking ni mundu witagwo United Nations Development Program UNDP cia Human Development Index Cuba iko amongst mabũrũri maria marankagwo iguru ni undu wa system cia health. Capacity ya counties gukorwo magiakira kurerekana ni magire gukorwo makimenya kuria madagitari ma mariko ma kugire ni magire kumenya madagitari ma security yao iri koragwo hana atia capacity ya counties kuruta wira ucio ri mena yoi kana gukinya handu ningi mauge tutire na mbeca tondu na mbeca cia mishara kuriha madagitari na nurses aria twina otha iciri tutire nacio mena capacity tondu gutire county Kenya itari na thibitari ici metaga level 4 kana 5 na thibitari icio nyingi cianjitio ta mission outpost koguo ciothe nĩ irĩ nyũmba cia rutia wĩra ndĩreciria Kajiado ndĩreciria Loitoktok ndĩreciria kũndũ kũingĩ nĩ gũkorwo na kũndũ gwa gũikara akorwo nĩ kũndũ ta taũni Kiambu of course nyũmba no meke atĩa no makomborerwo somewhere near ndigũ icio nĩ ũndũ ũngĩtũma ũndũ ũcio ũhotome na nĩ very na nĩ sad mũno tondũ gũtuĩka ũgĩ nĩ wongagĩrĩrwo na ũngĩ rĩu andũ union ya KPMD gutira makiuga matikwenda andu aria moke maikare nao mamonie ri marigawo ni ngai ati maundu mothe na mundu wothe no makaikare agiteithagio na meciria na andu magoka turari horo andu igana rimwe thiini wa madagitari 6,000 Kenya na ratio ya madagitari ya World Health Organization ya gukorwo dagitari umwe hari andu 400 ti dagitari umwe anga andu 16,000 which means tuli na oneno 100 people they are dropping the ocean na riu ani maguteithia muno twara ikorwo eri magwitikira guthi guikara Wajia eri maikare methi gwitikira guthi guikara Turukana eri metikira guthi guikara Samburu eri metikira guikara kundu kuu diverse ni guteithia muno tondu a lot of time madagitari maigi acio no ngigwa te hembra itari wira ni tondu ni atumirwo kundu akira guthie ni expensive muno gutrain dagitari umwe senators gwichere ta milioni 6 gutrain dagitari umwe riu thikari no andu makorwo mena ngoma matumire milioni 6 na mage kuhe mundu ucio wira wa kuruta first of all ura spend milioni 6 he mundu umwe kuni kuonania ni investment weka no mwaka wiki atia ukona return kio kugwa senator kiwa mawira macio ni guaranteed no to have my friend in the neurosurgeon ari ke neurosurgery ha Nairobi atumirwo Kapsabet nigetha akorwo head wa area yo completely gwika atia na indino ya county yoka ari of course ya transfer wiki we county government ni mundu faithful aikara ni aruta ku na thia Monday na no amenye neurosurgery koguru ni atumika mini hospitals na ku no ni acoka ki Friday Nairobi ni anyinyi muno mangitikira kuruta wira oguo na hau ni hena thina mawira meho ma every specialist in Kenya tutire now we don't in any field mudu ka degree arenda gukorwo Nairobi thank you ketobe tuwethi kama ugete ndo senator ketobe tuwethi please haya kama TV hello yoro waku niko afio maina ndagure tiko hana atia niko afio egyo bono nego tuhurira thimu thank you ukwenda gutwira atia rucini ruru nego kenada akena tondu wa topic hiyo thank you muno na jitawo Julius Maina na mheshimiwa Kang'ata nĩndamũgeithia gena aciangĩ na Kang'ata twathoma nake primary rĩu rĩ ekoguo Maina nĩndĩramenya wega atĩ madagĩtarĩ maya mekũrehe ũteithio Maina horia TV yaku nĩgetha tũiguane Hello horia TV yaku nĩgetha tũiguane okay hello
Very good, much better. Ati urauga atia? Ndiraiga atiriri. Nĩndĩramenya wega mandagĩtarĩ maya nĩmekũrehe ũteithio. Na tondũ ona ũguo tũraiguaga atĩ andũ aingĩ nĩmaratwarwo India gũthondekwo ndĩrĩ na ũma rĩu nĩtũkũnyihanyihia rĩti ĩyo nĩgũkorwo yaikũrũka. Na andũ arĩa matarona ta gũthigwo meterere tu moke handũ ha kwanja ciaca nyingĩ. Meterere ndagĩtarĩ ciũke arabu mamane a span of time nĩgetha mone ũrĩa kĩrĩa nyamũ ĩyo ĩgũkorwo ĩhana. Na nĩndakena mũno nĩ tondũ wa Kameme kũnyita. Ndĩrĩ anyita na gũtuĩka nĩ ngerete maita maingĩ no mwatunya ũmũthũ. Nĩ thengiũ mũno watuĩka tondũ schoolmate waku ya. Nĩ ngwenda ũnjĩre ũrĩa ingĩkuona. Okay. Nĩtũkwaria brother. Okay. Thengiũ mũno. Na twacoka gwĩka reunion cia gĩthemba kĩu nĩ tũrĩrĩ. Kameme TV, Gura. Good morning, sir. Good morning too. Ũhoro wa rũcinĩ? Kone mwega gũtwara kwega gũkũ mũna gĩteithia mĩka. Nĩ ũgĩgĩria tambũrĩtambĩrio na mheshimiwa Kang'ata. Thank you. Nĩwega mũndũ witũ seneta wakwa kũrĩa Mũrang'a. Thank you. Na andũ Mũrang'a makenda magakwenda mũno na ũkateithia mũno nĩ Mr. Kang'ata. Mũndũ witũ Jakabugita wa kũrĩa Kajiado. Thank you. Aragĩrĩte harĩa twĩcemania nawe ngũteithie mũno. Karibu. Rĩu atĩrĩ nani ndũmũ mũthenya wa ũmũthĩ. Horo ũcio wa mandagĩtarĩ kawanyita mbaru kũrĩa gũkũ Kenya. Maũndũ mamwe marĩa mũtongoria witũ arenda gwĩkĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ manyita hinya. Akiuga arĩkĩrĩrie wĩra term ciake. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ. Rĩu ũguo maragĩũka na ngauga okorwo nĩ mandagĩtarĩ maigana rĩmwe rĩ. Okorwo nĩ kaunti rĩ. Ndagĩtarĩ ĩrĩa nene thĩinĩ wa kaunti ĩngĩheo ndagĩtarĩ kĩheri ũguo rĩ. Okorwo naguo nĩ kũndũ ta Kenyatta rĩ. Ĩrĩa takũheo tatano ũguo nĩgetha mũrimũ ũrĩa wothe mũritũ ũgomagĩra Kenya rĩ. Magatuĩka a kũrigitĩrwo kũu rĩ. Ũndũ ũcio ngona no ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Gũkĩra tũigua rĩrĩ mũndũ nĩ arathiĩ mũrĩmo kũu no kũhũthĩra mbeca nyingĩ. Rĩu nginya thirikari nĩ ikinya rĩega mũno. Arabu nona tukiuga tũikarange nao agũkũ gwitũ nĩmegũkorwo mathoma. Ũguo ũhoro wa ũrigitani thĩinĩ wa Kenya no ũkorwo tuĩkĩte wa kwagĩrĩra. Na nĩguo tũngĩenda nĩgetha twakiona nĩ mathirikari itũ nĩ ĩratũrutĩra wĩra. Thengiũ mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku geithia mũno andũ a Thĩka. Thengiũ mũno. Tũcoke kuu mwena wa Thĩka. Ĩni ũcio? Kwana thĩa? Gũtirĩ na ũmwana wa Thĩka. Waraũko wega? Kabisa. Na ndũhũragĩra thimũ rĩu nĩ watigire? Akogeithania kamũira ũingĩrĩte ndereti-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa Ngura rĩ. Umenye mwathi nĩ ekwĩre mũke. Ndagatinde agĩkwĩra maũndũ mangĩ. No ngari no ngona maguta nĩ ngwĩkĩra. Twakĩigua story ĩyo. Thengiũ mũno Mũnyĩrĩ. Geithania nĩgetha twanjĩrĩrie. Rĩu rĩ geithĩria atongoria acio. Twagĩtheka. Matongorete Mr. Kang'ata. Thank you. Njoke ndĩkĩmũria atĩrĩrĩ. Mbere nĩ twakĩonaga atakĩrĩ seneta nĩ agĩkoragwo e wakiri no atũirie wĩra ũcio kana nĩ ũtũirie? Mathaa nĩ marĩ haha kĩrĩa warĩ mwarĩ. Well, nĩ ndũirie no nĩ ndacenjirie nature. Rĩu ndithiaga magoti gũcirĩra andũ mũno nduta wĩra wa kwendanĩria mĩgũnda ndiendaga andũ endagia mburoti maguta tondũ rĩu rĩmwe wahota kũhe mũndũ akuhe wĩra wa cira gũtwerethera wega mburoti maguta ũria kĩũria Mũnyĩrĩ kanyingĩrĩ thĩinĩ wa ndereti. Rĩu niĩ njũria atĩrĩrĩ nĩ wega mũno nĩ mandagĩtarĩ mũno mekaga nĩ gũka na njuge na niĩ ũhoro ũcio nĩ ndĩraũnyita mbaru mũno. No rĩu njũria atĩrĩrĩ ndũng'ũ witũ nĩ tuonaga he ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ he ndagĩtarĩ wa gũthĩnja ũguo. Njũria atĩrĩ acio mokĩte rĩ mokĩte mena ũgĩ ũcio wa mĩthemba na mĩthemba kana marehetwo mena ũgĩ ũcio wothe makorwo ndagĩtarĩ tondũ tuonaga ndagĩtarĩ tũiguaga ũũ nĩ wakena ũũ nĩ wakena kana makorwo na hihi ũgĩ ũcio wothe wa kũruta mawĩra mothe. Kĩũria kĩega mũno ikara hau mĩtambo-inĩ tũcokie oro rĩu.
Aya. Ndwathie kuraya. Tuwe thimu ingi. Kameme TV, hello. Garana. Garana. Kwaro atia. Umuthi andu athika mwarahukite kwarahuka ni ngatho muno ni ndu wa gutuhurira thimu. Ni to ndina fena ta ko hauwe. Twageithika. Na tongoria ciangi. Na ni jumla terere ho madagitari. Thirikari ikinyukia ikinya rĩega na tũngĩũria atĩrĩ mandagĩtarĩ mau matũmwo kũringana na ũrĩa rĩngĩ mathibitarĩ makoragwo mahana tondũ nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩ na wĩingĩ wa andũ magarie rĩngĩ gũkinyia kũu mandagĩtarĩ maingĩ nĩgetha makahota gũteithanĩrĩria mawĩra. Tũcoke tũkĩũria atĩrĩrĩ tondũ rĩngĩ nĩtuonaga mandagĩtarĩ gũkũ rĩngĩ makĩnegena makiuga rĩngĩ mwena-inĩ wĩ mũcara rĩ makiarie kũrorwo ingĩ gũtigagĩtuĩke ningĩ mekũrehwo gũkũ ningĩ nao manyitwo kĩũndũ kĩrĩa gũkũ kĩgiĩ mũcara. Tũkuga rĩu ti ũndũ mũũru ũcio nĩ ũndũ mwega na mathĩna marĩa matiganĩte mangĩhota kũrora rĩ ũgwĩciria mũingĩ no ũteithĩke. Na nĩ tondũ kwĩ andũ a kĩgumu amwe mahutio nĩ ituĩka ĩ kwĩ andũ a kĩgumu amwe mahutio nĩ ituĩka ĩ kĩgumo tukiuga thirikari ĩtigeria kũrora kaũndũ kau tũtigagĩtuĩke kwĩ maũndũ mangĩ mangĩthiĩ mahanĩke na mbere. Kĩgumo ya Mũrang'a? Kĩgumo ya Mũrang'a. Mwena ũrĩkũ? Handũ ndiarikana ũrĩa hetagwo. Kĩgumo haca. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũkorwo tũkĩmenyithia andũ arĩa angĩ na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ wa Nyambura. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũgũ 7 kĩbũgũ 1 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7 3 5 7 8 8 7 6 tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ mandagĩtarĩ no ndĩrenda tũthiĩ tuwe point ĩmwe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũtirihe ndereti ĩno. He point yuma nayo Senator na ndiũka nĩ ũrameririkana. Nzameririkana. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ kũrĩa Cuba rĩ mandagĩtarĩ matiruta wĩra ta gũkũ gwitũ tondũ gũkũ gwitũ rĩ mũndũ nĩ akoragwo andĩkĩtwo gwa thirikari na ena private clinic. Cuba rĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ matikoragwo na private clinic othe makoragwo thĩinĩ wa thirikari. In fact Fidel Castro ametaga atĩrĩrĩ army in white coats na ũrĩa wĩra ũrutagwo thĩinĩ wa Cuba nĩ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ arĩkia kũrĩhwo rĩ mbeca iria arĩhagwo rĩ oyaga 25% 75% icokaga gwĩ thirikari nigetha makarutĩra wĩra thirikari. Naguo wĩra kũu warutwo rĩ nĩ atĩ nĩ ũkuona mortality rate ya maternity rĩ nĩ zero gũtirĩ mũndũ ũkuagĩra maternity agĩciarwo ti ta gũkũ gwitũ. Koguo rĩ tũkauga atĩrĩrĩ andũ acio moka rĩ warora nginya intake ciao in the university rĩ nĩ twathire kuona university yao ĩmwe ũkona standards nĩ njega na mena student 4,000. Population ya Cuba rĩ nĩ andũ milioni 11. Koguo rĩ warora ratio yao rĩ wĩra wa mane atĩrĩrĩ twerirwo atĩrĩrĩ na nĩ ũkona aingĩ ndagĩtarĩ wĩ kũu Cuba ndarĩhagwo mbeca wega ta nĩ ũrĩa marĩ aingĩ ta aingĩ nĩ ũkora they prefer to be driving trucks gũtwarithia bathi na marori tondũ mũndũ aratwarithia rori rĩ na nĩ arathondeka mbeca nyingĩ gũkĩra ndagĩtarĩ ti ta gũkũ gwitũ. Koguo rĩ magĩũka gũkũ rĩ arĩa maroka rĩ nĩ top cream nĩ arĩa matrainĩtwo na nĩ andũ high leveled. Uguo hena mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ kana nĩ specialist nĩ specialist arĩa maroka gũkũ ta nĩ tũkũgĩa na neurosurgeon nĩ magũka we are talking about the top cream arĩa trained wega nĩ magũka gũkũ gwitũ na tũkauga atĩrĩrĩ magĩũka gũkũ rĩ wega nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ agĩũka ta ũrĩa mwathi akũgwetete mũndũ ũyũ agĩũka rĩ gũtirĩ kũndũ atagũthiĩ nĩ magũthiĩ Marsabit nĩ magũthiĩ kũrĩa kũngĩ ti ta andũ aitũ na ndagũcoka gũikarĩra gĩtĩ ateathondeka na mathaa merĩ nĩ arenda kuma gũthiĩ kliniki yake tondũ nĩ arahũrĩrwo thimũ akĩragwo hena kĩ hena andũ metereire kliniki-inĩ. Koguo rĩ mũndũ ũyũ arĩkoragwo arĩ hau 24/7 na tondũ ndĩ na andũ maramwĩta atĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ profession nyingĩ tondũ gũkũ nĩ kuo mũciĩ rĩ ũrĩkoraga mũndũ araruta wĩra haha nenda gũthiĩ kũruta harĩa nenda gũthiĩ kũruta harĩa ugakoraga wĩra ndũrarutĩka na njĩra njega ti atĩ andũ gũtũ trained no data ĩno rĩ yakuga atĩ kwĩna mandagĩtarĩ 100 nĩ matarĩ matandĩkĩtwo rĩ ti ama tondũ specialist na consultants rĩ mũndũ ũtarĩ mwandĩke gũkũ Kenya rĩ athiĩ akahingũra kliniki yake mũndũ wĩna kliniki yake na nĩ ũregete wĩra rĩ ndũngiuga ti mwandĩke tondũ nĩwe ũthurĩte gwĩka atĩa gũthiĩ kũruta wĩra kliniki yake.
kundu gwitwo Cuba gutiri uguo othe makoragwo makirutira wira thirikari nigetha ukirihe mbeca iria cia huthikire guthomithio na no njuge atiriri ona andu aitu student a bururi uyu aitu cianire tura no nyende na kwituma tware kundu gwitwo Cuba tondu ndonire urigitani wina wa njira ya iguru muno kuringana na riboti iria tuiguite senator haha ri marire specialist ya Cuban specialist marire hawo gatagati ka 800 na 800 KMPDU ni mareganite no horo wa kurehe madagitari maya ni kuona ta tugukorwo ningi tugithie thiini wa system iria ati ni mekuhotomithio kuruta wira wao ni tondu KMPDU matiriatikaniria na decision ya thirikari ya kumarehe ndigwiciria ndu wake tondu one thirikari niyo ina control ya maundu ma githirikari uko ni ta thigari magikirehe thogotho oko ni ta kumasain duty ni thirikari kumasain koguo tiga hihi inegenerera rikureho ni union hakwa ndirona ta mangihotomia wira tondu tio mena control ya maundu ma githirikari tio makumahe duty tikiti union yarokitaga duty koguo ngona ime no opinion neke andu acio moke tuone ni ate magututeithia tusamarize horo wa mandagitari ukirora situation ino yothe ri summary yaku ingiuga ate summary yakwa ni gutuika atiriri ngai atuteithie meciria-ini both thirikari atongoria ya hamwe na ciama cia mandagitari nigetha twanjie gwiciria atiriri twina wira muritu muno wa guteithia bururi uyu nigetha mirimu itige kuraga andu mirimu ta malaria mirimu ta yo mortality akuga ciana gukwa ikiciarwo ino ni njira imwe ya kugeria guteithiria uhoro ucio na nie ndiraririkana ndi mundu munyinyi kuru witagwo Loitoktok thibitari ya Loitoktok District Hospital yajirio ni andu moimite Netherlands madagitari magiukana makimera ni miaka 10 thibitari iyo yari top notch tukineo turi andu airu riu nirahotomete muno na gukwiro over the last 15 years gutikara ndagitari makiria yomwe mareho ni kura moraga na ni kundu kwega muno ni kundu kwa bosho na bebe which means heva tatwaje gwiciriria atiriri ta mandagitari ri ni wira twajirio guthondeka mbeca nyingi ka twathire tuthomere tuteithia andu aitu na gucio udumwe mawira mamwe maria makorwo me ministry limite ministry gikone ministry kuga atia ni ndega ruhonge ministry ya kanithoguo ya mission ni mission ni undu rerutira ngoro mbeca iria uraheo ni cia guikaria no uraruta nigetha uteithie andu madagitari maitu uyu mathani amuteithia maje gwiciria uguo tutige gwiciria uhoro wa mbeca tu madagitari maya mekwanjiria gukinya Kenya kuma mweri 28 mweri uyu koguo no tugweterera nigetha tuone na uriti wa wira gukorwo kihana atia nigetha gukinyanirithia imwe ya ihonge kana imwe ya kioneki kia mutongoria cioneki cia mutongoria wa bururi iria twitaga big four na ya ugima wa mwiri kuri andu othe undu ucio ni tugukorwo tukiurumirira na njira nene muno na njira ndikiru nigetha tuone kana a Kenya ni megukorwo magiteithika kuma na urigitani wa mandagitari maya makuma Cuba ndirenda tuthie undu ungi na ni undu wegie ngukumio ya NYS tondu agikorwo hihi ndu uria kurathie na mbere agikorwo hihi ndu uramenya kana NYS niki kurathie na mbere kurerikana ati hena ciringi bilioni 9 iria citaramenyekana uria cihuthirikite kana iria itaramenyekana kuria ciathire ngatheti ya ira Daily Nation iraugire ni cigite maguru cikauma uguo cikauma ministry-ini igathie uguo ikauma ikaingira mihuko-ini ya andu riu muthi naguo ri kurerikana ati DCI kana Directorate of Criminal Investigations ni mathiete na mbere na gukorwo magika uthuthuria wao no unginyita ngatheti ya Daily Nation kana tathika namba 4 makauga atiriri ma officials thiini wa DCI kana thiini wa Directorate of thiini wa Directorate of Criminal Investigation anima CID nimetikitie ati they have uncovered the networks involved and sources have said that renowned entrepreneurs are set to be arrested in the coming weeks. Hihi kwa hota gukorwo tukiona ati itanga imwe iria tutura tugaga kana kirugo kiria zaki kino thia tura akiuga gikorwo kinyitwo kia bo hari uguo kihurwo bebe no korwo nikio giki ni ukuona to uguo gukuhotekeka kana andu aria marathie gwika investigations no makuruhanetio thiini wa ngukumio ino ni gukuhotekeka thiini wa Kenya tutire tuona hindi ona emwe gutwikite ati he gitanga kana he mundu wina hinya uguo unyitikite na ngukumio kana na scandal egi ungumania
na akohwo kana akorwo a prosecuted na cira ucio ukarika na mundu akohwo riri niro rigukorwo ri rita ria mbere senator nguga na ma ni ati gutire undu utari kiambiriria kiaguo tondu ni ukuririkana andu maugaga ati mawaziri matingibutwo kwambiririo na kuri iguru ati tondu ungienda kwina corruption ndukamiambiririe na thi tondu mwamiambiriria na thi ri uhoro ukahana torahitana koguo ri kwambiria na iguru nikuo na Uhuru Kenyatta ni ageretie uguo akifuta minister othe aria moneka ta mena ngukumio na monari mati macokio ama aria mafutirwo ni kurikata mundu gitoka zungu kuma afutwo ndacokire gucokio no ona andu makiuga andu a bururi uyu ri andu a bururi uyu no macokaga gwika atiriri guthura mundu na makamutugiria tari ukaigua ni agwetwo thiini wa ngukumio ugacoka ukaigua tari ureke twari uhoro ama ukaigua ni agwetwo mundu ugwetwo iguru agwetwo niwe gavana mundu ugwetwo Ngiru ni ari mufute niwe gavana no igua riu gukahana atiriri ona ni kabo kigwetwo kigwetwo na ngukumio ni gatho giki atia no gutiagire gukorwo no atigo go no ira ndari handu ndina lecture ndera andu angi atiriri no mobugera warehire scandal ya Anglolisi no wamerutire kuri ahithitwo ni umuyeta gwatia Anglolisi eto maoka maore riri arutire nake akihora ucio kehethe na nginya mbeca igicoka riri mugithurano kiu giokire aikirio njata othira guthuku we kurura thirikari ya muthere koguo ri ukauga atiriri nita andu acio matuika involved na maundu macio ri ni onekaga atia matugagirio riu ukona no ndenda kuga atiriri kuma beside that point ngenda kuga atiriri nima ihinda riri ri riahota gukorwo ni ihinda riega na ni no nyende andu aya moerwo ikinya riri riagiriire tondu uria kurambiriirie nigetha ngukumio ino yoneke ri kwambiriirie kwari na wendi mwega muno makiria to kwambiriirie atiriri kamwira budget yuke ri inyu ritagai wira andu makiambiria contractor makiambia kuruta wira procedure ya procurement itari rekwo koguo ri guko kwa gisainiro no urakiruta wira kwarikia ri riria mbeca ciokire ri na ni urona ungirora thiini wa ministry yori mbeca thia ciongereke especially national service tondu muthamaki wa bururi ri ena wendi mwega na wira na especially youth ikorwe githii na mbere na nakeitu mambirie mawira makiandikwo ingi ku kwa youth na mathina na mbere na kuruta wira ucio no nao aici mari haria maikaite meroreire tari ndirarora ngona ati kurigana uria turerwo ati andu aria marihagwo ri ukona mundu ni aracenjia ritwa agacenjia gatagati akarihwo mararihwo within a duration ya ndagika ta 3 agakorwo ni arihitwo milioni 5 milioni 15 ukona ni ngauga atiriri na niguo kwagiriire tiga kangata ndirigwa kiuga ati ungigweta acio magweta ni maingatagwo ngauga atiriri mundu anyitwo na kuringana na uguo andu aya investigation marauga ati mena riu ni mathiete na mbere wega ni monete na mena andu aria mako prosecute na manejiteketie mundu gwitwo Haji ni mundu utari itheru ni mundu urutaga wira wega riu turenda kuona makiruta wira ucio marandikirwo marute andu aya mohu manyitwo na mohu mambu tanyokere yambitwo iguru nigetha matuike kionereria gutikagie mundu ungi ukuruta wira ucio kwani na macira 125 Uhuru agioka bunge akiuga andu aya me haha aya nio makoretwo mena ungumani uria muingi muno thiini wa thirikari andu acio 125 macira macio 125 hatire cira ona omwe uguo tungiuga no atwikire convicted mundu uria wari DPP hindi yo tha ici ni minister thina witu koragwo ri uriku no ni incidentally the blame maga thirikari ya Uhuru the executive ruhonge rwa Uhuru atongoragia tondu ni kiria kwagiriire ni a expose ria andu acio akimafuta amona matiacokire anota ona andu ta engineer Kamau ni ukurikana I think ari PS munene muno andu ingi muno nginya andu ta mundu Chirchir ukurikana ari anga minister nginya ni ateithie Jubilee no ndanacokio so I think thirikari within the set of circumstances share honi yakiwa kwagiriire I think ni kaida twagiriire ku blame magoti bururi tondu magoti mathia makarekereria andu na technically tondu ni andu marachanjitwo na gwatuika mena corruption bururi wa nanja marathi maretho kaundu andu acio marekererio na technically gwatuika hihi anga DPP ndena power ya kumatwara nanja no matwaro ni iji no ndi ni kiji atake yake matwara nja na ni andu already na kuria nja kuna evidence overwhelming so in my own opinion ni twagire riu turore ruhonge ruru igoti ni rutua cira na kihoto
tondu otherwise twaga uguo thirikari irithiaga igeka investigation igatwa mundu igoti mundu ucio gacoka kona ni umira na kamurango kanja no andu aria mari mbirimo ni thirikari kwiragwo matineka investigation njega no thirikari ni gwikite its best mundu uria wa mithukaniria ni mundu gwitwo thina ni investigator kana thina ni igoti thina ni immorality itu meciria-ini meciria-ini maitu the average Kenyan na ndiri oho meciria maitu matire waka twi too selfish na twi greedy gutire cira ono umwe gukugia mundu gutuika convicted na gitumi ni giki to corruption ira ikagwo Kenya is a moral issue to riri igoti riroga trail ya documents riroga mahitia maria mekitwo in the procedure no procedure ikorwo ciikitwo perfectly to an extent ni gwatuika radiotherapy machine ni agurwo milioni mana maeri na 30 na wenu bei ya machine ni milioni 75 no hena pere patrail ya kunene ni mwagetire quotation ithatu no mwakiuga ni milioni 400 ucio gekiwa ni milioni 450 na ukiwa ni 420 among ala mabidete ri no cheapest ukaheo container eka describe as is a medical ni mobile clinic eka define na ne ku explain no tender document ori hana kuwa miona neo container ni tushiri giri magana maigana matatu igethi hamo bathagure nenge mirango njikire shelf nado icio iguka cirigi tuge giri magana matano gukagia mundu wa bid imwe milioni 10 no ge milioni 15 no ge milioni 12 na nuthu tukagura ria cheapest milioni 10 riu ngithi igoti-ini ri uguthie kumuta mundu ucio naki na ni ukuona ni kionire golden bag ya ire thina tondu gwatuikaga Kamlesh party ni yari nyamwire etagwo teno ya compensate wa export ukakompensate na thirikari ukaheo mbeca ari na paper trail traki igima nurikana yokire na cio igoti-ini I think icio ciari imwe ciari blank no sawa no ari na paper ya kuonania ati muthenya muna nda exportire gold na ngigia na custom entry ya sainwo na DPC ekipass riu igoti-ri uyu agikara jaji-ri ndangiuka korwa na hara thutha nima ni kwahitũkire kindu wiakorwa nima ni kwari na proper officer wahitũkirie indo icio riu icio na citendari gutiri ndu gwikwo nikiro ni aria angi maranyitirwo ni marekire atia ni mararikirio until the day turingia gwiciragia na atongoria itu manjie gutongoria manjie gwiciria atiri ni hahinda gakinyaga other actions cianjie gutikirwo andu aria mareka maundu macio because they have the money indi nyayo basi yari kuo gutuikaga spare parts iria ciarehirwo riera ciari bilioni 3 paper trail gathondekwo magathondeka kambuni Italy no mebetha icio cia Iveco magathondeka kambuni Italy kambuni ikaruta spare parts Iveco igatuika no irarehe kiria irarehe spare parts icio paper trail igoka nginya Nairobi gearbox na iko imaithitwo iko bathi so ungimarumirira nyamu ni ohirwo bathi KBG na bathi yari njeru no ni ohirwo 3 billion shillings ni ciorira ni rugano tuguturana rwa bilioni 9 bilioni 8 but until we stop and do what my brother here is saying andu akenya twajie gwiciria atiri mundu ni ena ugumania turamucagura niki why are we electing them ona ikome innocent throw them out nigetha andu manjie gwitigira ati maica mao matigwika atia matikwagira tondu matutenia no ugumania maunge maore kuruz getito ni agweta bilioni indo cia bilioni 16 billion shillings agitegete giake to ni ariama riu nikiona andu aingi matirera gwika atia kwariama haha tiri conviction ye kumira ama 100% 100% tutuko nayo guku mwako ungi umwe kana miaka no hata guthita miaka 5 uguo na marekio yes inyu mwena witikio ati investigation ici ni kuruta ni kuohithia rimwe ni
no uthome wega no ukore no observe na ni ndenda gucokera uguo mundu gwitwo mwathi auga no observe atiriri iyo na ira no muthi undu nduneko ndenda kugena witikio atiriri observation yake ni njega no rimwe no ikorwo i wrong ta riu no arugame haha ugi atiriri kang'ate na magego na mwathi na magego ona ng'ombe no ina magego no conclusion yake ya gucoka kuga mwathi ni ng'ombe ri hau no ugwe observation ni njega no conclusion no ikorwo i njuru ndenda kuga atia ndauga atiriri ni observe wega ira na iyo gutineka guti mundu wohwo no ndenda kuregana na uguo ngauga atiriri ihinda riri no gukorwo ndoi gutiri ndu kanga tutari kiambire kiaguo gicenjetie atiriri twina mundu gwitwo attorney general ni mweru DPP ni mweru na ngenda kugia na witikio ati tondu na riu ihinda riri ni ihinda ria mwisho ria Uhuru ta president ri no atigere gasi yake atiriri ati ni hohwo andu itanga imwe nigetha kugie na wigire nigetha na igasi yake kauga atiriri riria ri president ri na ni wangania mutongoria muna ni ohirwo na nirio uhoro wa ungumania wahanire ni wathira kage ni ndenda kugia na witikio ucio na ngera andu a Kenya rekei otoguo na niguo ngwambeirie kuga tutige gutugiria mundu tondu ena indo na tutirenda kumuria atiriri indo ici waruta ku tondu ni ukorora andu na niguo andu itu maturaga moragia mundu oigwa mundu ni mwandike ati ni andikwo Nairobi andikwo Nairobi andikithitie andu igana itura ritu oka kanitha ahothire mbeca cigana atia utirenda kumenyeka atiriri mundu to ni kani ahotha ri mbeca ici ahotha ri na arandikirwo hwai ri ukarora ta governor ri mushara wake ni tuwi no andikwo ena riu mena mieri mugwanja no urakora nyumba iria nene muno irakwo matura-ini ri ni yake ukarigwo mbeca cia rutana kuona ihenya warora ri gutirwo ni yoete mbeca citu ri bara itirakwo no nginya kuroromerwo wega no aga gwika uguo na ithu tutikamuthura hindi iyo ni tondu ni ukoria ndeteithĩtie mundu ate twamuthurire ndeteithĩtie senator tukirikia ri we wina mwihoko na investigation iria igwikwo ati he mundu senior ugukorwo akiohwo this time round wanjuge yundo ici cikosi njega ku expose na gushame. In fact rimwe no wega andu mohwo no ni nyonaga from my interaction na andu a thirikari meguoya muno na andu a magatheti oka kindu andu a thirikari meguoya in fact by the way na timagoti ongira mundu wa thirikari ha hena igoti na hena mundu wa kameme kama igoti kiendo kiu ya moja meguoya muno kama mathigoti koguo ri in a way ni ndirona neke to celebrate ati nyiri muruta wira mwega wa kugiriria andu acio tondu hatire maritwa to mentionaga tiga mundu takafura na uri ongetagwo Ben Gethi na Waiguru na Mangitire hatire mundu ungitwa iguaga maritwa matikoragwo makimentiono gukerwo uyu ni onyititwo na kindu kina uyu ni anyititwo na kindu kina no undu ungitu ngirikia getha muthuri uyu chance he profession yagiri roro na ndiroragwo by the way ungiria andu profession iria njuru bururi uyu mamba kueta mawakiri ni umiko no he profession yagire roro muno ya dometo ma engineers kana ndo amathondeka nyamũ ciĩtagwo bill of quantities tondu by the way acio nĩo majustifyaga mathĩna maya maingĩ ta nĩwe gũka for instance ũguo kwagwĩtwo akauga container ĩno kũringana nani nĩ ya 10 million ona akimenya wega container ndĩngĩkĩria kĩ ũcio nĩwe key by the way in fact the profession ici cia andũ acio na andũ acio nĩega mũno makorwo mehithĩte na matiũragio ta rĩu nĩkĩo for instance wakoire kũringana ndaraca ĩrĩa yagũire kuria Busia Sigiri Bridge sio ni engineer ugite no gwakwa na 1 billion na riu ni ndirari na hau the same river kuri yakirwo na milioni yanga magana meri the same river na no thirikari account ni yakwa ni national ino yakwa ki ni yagatrasha dakite engineer jira yaka ni milioni 5 no twakirie na milioni 1 naki ina by the way uguthi ugakora kauga hakirwo na milioni icio nini ginya modo nao tondu uragio triri tatonio report ya iji na hii ndore tondu wewe wena report ya engineer how you go no uri trairia after no eno report ya engineer our solution ne gwetekirite na oguo nake na nikio ndroiga na mashira macio maguthi igoti-ini ungijuria most probably gutire undu conviction kumira tondu
igoti na wakini ya gwitikania nani ritumagira information ire ratwarirwo na iko hena agikorwo wathugite gukona maundu maya na ni mothe ni mahitũkĩtĩtio ri ũngĩoha mũndũ nĩ ũndũ wake you releasing there's no case to answer no ri ũndũ ũrĩa mũnene mburu nĩ no didangiwa kaingĩ na ndaigua senator nĩ etikania nani atĩ nĩ ithuĩ we Wanjikũ we tũnje gwĩciria atĩrĩrĩ ta tũngĩkanĩga tũcenjie tondũ hakwagia na mũndũ ũmwe thĩrĩ iroharĩte na ungumania itirũĩte na kuohana ta bũrũri ta America nĩ ũrikana hĩndĩ ya depression 1930s warĩ na ungumania mũingĩ gũkĩra Kenya is a joke kũringana nao no ungumania ũcio waninwo nĩ andũ amwe group ĩmwe yetagwo the untouchables andũ maikarire hamwe makiuga arũme aiganona makiuga ithuĩ tũtigwĩka ungumania rĩngĩ ever UK imagine andũ nĩona weighted measures yarĩ group ĩmwe yaregania na ungumania wa andũ kũhenanagia matuka-inĩ makiuga no mũhaka ratiri ya itũ ikorwo ithimitwo nigetha ithime kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩirwo o ũguo gĩtuĩka nĩ a whole national thing Kenya rĩ nĩguo tũkwenda twanjie gũcaria andũ arĩa makwanjia kũrora our internal being nigetha twĩke tũthiĩ na mbere 10 ugoro in fact ũngĩkorwo ũguo kameme senator eko ũguo nigetha tũrĩkie njokeria andũ lekipia ngatho makiria to tũrarĩ na tũratithio nao kũrĩa kũndũ gwĩtwo Matanya tũrathiĩ handũ ha gwĩtwo Marura na kũrĩa Thome na ngauga tũrĩ okuo wega na maũndũ marĩa tũracirire nĩ ndĩrarũmĩrĩra mũno makiria nĩ thank you mũno nyanya cigũtiga kũheo ng'ombe atĩa sekunde 30 nyanya tũgũtiga kũhe ng'ombe tweka atĩrĩrĩ twebanga mũno makiria ndarĩkia haya rĩu andũ ara ikipia meterere mwĩbange haya thank you mũno senator asante sana nĩ ũndũ wa gũka we no umire kũrĩa kũraya mũno senator thank you very much nĩ ũndũ wa gũka bono mwathi asanteni sana ngwenda gũkuoti senator Kinyua njugi atĩrĩrĩ wĩira wa ma nĩ atĩrĩrĩ tũngĩtinda tũgĩthura andũ arĩa makoragwo makuruhanĩtio na maũndũ ma ungumania tondũ andũ mena mbeca rĩ gũthiĩ gwitũ na mbere gũkorwo kũhotomete na njĩra nene mũno